Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arekereirie gĩkundi kĩerũ kĩa mabarothi ya Kenya gũthiĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte ma nanja hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio ũthingira-inĩ wa iregi na gweta mweke ũyũ wa gũtungatĩra bũrũri ta gĩtĩo kĩa ngathĩ ya igũrũ mũno kũrĩ Mũkenya wothe, kuona mahetwo hinya wa kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ maya ma nanja. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, President athingatire mabarothi ya kũrongoreria ũkinyanĩria wa ngirimiti na mabũrũri marĩa matũmĩtwo makĩria cia kũhotithia kũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia kũng'ethanĩra na wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. You will be Kenya's representatives in different capitals around the world, and you are expected to steadfastly safeguard our national interest and also foster strong, mutually beneficial relations with friendly nations in pursuit of our foreign exchange, foreign relations objectives. Igũrũ rĩo, President nĩ amathingatĩte kwendia rĩtwa rĩa bũrũri wa Kenya na njĩra njega mabũrũri-inĩ marĩa marathiĩ nĩguo kũhingũrĩra mĩeke na kũhe mwĩhoko wa igithia kuma mabũrũri macio gũka kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, noguo kũnyita itemi harĩ kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Kenya should not be in the place where we are. We deserve a better place. We belong to a better place. And we will be working collectively, those of us serving within the Republic and those of us serving outside Kenya, towards a common goal of elevating the status of our country to a first world. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ ahũthĩrire gĩikaro gĩkĩ kũhũrĩra ndebe itua rĩa thirikari kwendia kambuni cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe, akiuga wendia ta wa kambuni ya maguta ya KPC ũrĩa ũrahingũrirwo mũthenya wa ira kũrehere bũrũri mabilioni ma mbeca ihinda-inĩ inini na iria ikũhũthĩka harĩ ũtabania wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. In the next month or so, we will have raised that money and its application, as I have clearly stated, will be solely for the development of infrastructure. Not a single coin of that money will go into paying debts or paying salaries or recurrent expenditure. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.